Ngucanio cia ligi ya volleyball iria irahanĩkaga kaunti-inĩ ya Nandi nĩ ikorirwo igĩtirihwo mĩaraho ya ũmũthĩ gũkũ Nyarari cia Kenya Prisons na timu ya imwana ya GSU ikĩinũkia ũhotani kuma ikereka rĩrĩ rĩa mũthia. And the league especially has gone without a hitch, such that the top four that emerged in each category, there was no question at all about their being top because everything had been done as per the book. Nyarari cia Kenya Prisons ciakorwo ikĩrumia kĩrabu gĩa KCB na seti 3-1 thĩinĩ wa ĩmwe ya ngucanio nditũ mũno ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ na kũrĩa makorirwo makĩmarĩkĩria na seti cia 18-25, seti ya 25-18, 22-25 na seti ya mũthia ya 20-25. Na onaguo mwena-inĩ wa arũme timu ya GSU ndiuma na ihinda ihũthũ makĩhonera ciarera kũhũrwo nĩ timu ya Prisons na makorwo makĩmahota na seti 3-1 cia 25-19, 25-21 na seti ya mũthia kũrĩa mahotire na 20-17. Ngucanio ici ikoragwo irĩ na mĩthungũko kĩhĩri ya ligi ĩno ya volleyball guothe bũrũri-inĩ na rĩrĩ nĩrĩo ikereka rĩa mũthia kamũira timu ici cingĩrĩte thĩinĩ wa ngucanio cia kweherania mweri ũkĩte wa 11. This is the biggest tournament now in Kenya in terms of teams participating and in terms of the days that the tournament has taken. 4 days has never happened in any county in Nandi for volleyball alone.